All featuring Virginia Sandala. Oh yes. Iruga we mothe. Iguru wa mothe. Ngai ni mothe iguru wa mothe. Yes. Kana ndo gutinda kiuria. Asa. That is the truth. Yes. Na yeye ndiye wajalia wanawake kulingana na mapenzi yake. Yes. Yes. Kwa modo, by the way, wacharirwo thutha waku. As you are speaking, na we ogikorwo mukureira muno. As you are speaking, na thaa ici toro na we wi wira. Nĩ Ngai wendete gukorwo guo. Example ndĩ ingira pio. Nĩ Ngai nĩ mothe iguru wa mothe. Ora ngiro kwenda mothe kuko wa mbere ya mundu. Atiriri. Ngai nĩ mothe iguru wa ngi. Wa mothe. Wa mothe. Na nĩkĩo na mũndũ aciarirwo mĩaka-inĩ ya 90. We ukihura kĩrĩu Nairobi ĩno. Mĩaka-inĩ ya 90. Yes. Thaa ici toro. Nĩ arĩkirie guthukuma. Where you are here. Even after being born. Yes. In the area, yes. Yeah, where area? Yes. Yeah. And you see? Ona. Yes. Yes. Ngai mothe iguru wa mothe. Ngai ni Ngai iguru wa mothe. Na ndũngĩrakara ati ume hawe mũrakaru. Asa. Ati tondũ nĩramenya ati he mũndũ wĩ toro. Na araciarirwo thutha wako. Na araciarirwo just the other day. Na nĩagũthũkũmĩte mũthenya na arĩkia. Ndaiganirie. Yes. Na thiĩ toro. Rĩu we ona gũkora ciana ciaku ciĩ toro. Na ũraciciarire ũkĩrutaga wĩra. This life is very unfair. Ngozi na mbele na kuruta. Na utaendelea? Yes. Yes, na uliwaza kama unafanya kazi. Na kuambia hata kama wangeambiwa wachague. Hawange kuchagua wewe. Yes. Uwazae. They never thought that would be born with a father who works late in the night. Yes. Yes. Magenda mundu maratinde nake hau muthenya mungi wano araingĩria mbia. Kwĩ mũndũ orire nginya ciana ciake. Na mathaka nacio. Ciaku igĩkoma rĩ. Yes. Tiga ũhũrĩirwo thimũ wĩrongania nĩ arahiũha rĩ. Kana mahũrĩre thimũ. He wĩna ũcio rĩu ũcio. He wĩna ũcio. Ũrahiũha. Yes. Na araciarirwo just the other day. Yes. And you are here. Talking to the nation. Trying to make ends meet. Trying to make ends meet. Yes. And you've tried for so long. Yes. Yeah, for so long. Miaka ĩrĩa mĩingĩ ĩrĩ kuma rĩa ndokire thĩ ĩno. Ũkoretwo ũkĩgeria to make ends meet. Na ndũrĩ toro. Ngai nĩ mothe igũrũ wa mothe. Na wega waikaraga ũkĩonaga maũndũ. Wakiraga ũkamarora maũndũ ũkamathimanĩria ũguo. Nigetha ukona life has no balance. Yes. Yes. Tondu uri ukirutite mbira miaka mingi niguo gukorwo riu wikite atia. Ona ukagia na mathaa maingi ma kuhuruka. Thaa ici ni ongiri toro. Riu ucio ukomete aria marandikirwo racia na racia batuana na mandiko mwaka uyu. No matugutire mundu waguo gukorwo toro no thaa ici ri. Yes. There some who are dreaming. Yes. Yeah, dreaming. And nice dreams. Yes. Na andikirwo wira rastia. Na we wainuka uguthie ukurota ati we no ukweaga ruta uhoro. Ndiakũhũrĩire thimũ kana twana. Ndiakũhũrĩire kana muma nake. Tũkĩaria kĩnjũria atĩ maugire atĩa. Yeah. When I was the guy was just born the other day, he's having nice dreams. Ya kũndũ ararĩa indo mapochopocho. And sweet ones. Sweet ones. Ũrarota ũkĩarĩra mũtongoria wa bũrũri. Kana ũkĩraga chaguo ũrĩa mũgwĩka. Rĩrĩa mũkũmũkinyanĩtie na bũrũri. Kuma wacia miaka ĩrĩa mĩingĩ yothe ĩrĩa ũikarĩte thĩ. Yes. Ũkoretwo ũgĩthũkũma. Exactly. Yes. Ũkoretwo ũgĩetha indo. Na itirĩ ciaigana nĩkĩo wĩ gũkũ thaa inya ĩtigarĩtie ndagĩka 24. That's the reason. Yes. And just the other day a guy was born. Araciarirwo arĩa mũcemanagia nake akwĩraga niĩ ngĩmenya ndĩmenyete ngĩmũthikagĩrĩria. Exactly. Yes. Wacio metoro. Na nĩ sleep. They made their money and slept. Why now, Lord? Why now? Why me? Etha mũndũ aguhũrĩre.
tigera maundu macio tondu wari ndira ni maragwikira ruo ni gwiciria mundu akwirite ati ngoretwo ro guku of course ngikuigua nginya kuma ngiciarwo na ndakorire mami kana cucu agiguthikiriria nagacoka gakwira atiriri ona hwae ndiragutigire o hau ukiaria nie ndiraigua gatoro kanyita ndirakoma ukumwira atia nati ungimwika atire arabu no ukiuga ngai ni mothe iguru wa mo no you tell them it's passion yes it's passion you have other things that you can do it's passion Arcio urahurira urire mbia tokona ni akomire